Samidoh nĩarekereirie ndũmĩrĩri ĩrĩa yacoka gũtiga andũ na ciũria nyingĩ mũno mafans ake matigwo makĩyũria kaĩ kũrathiĩ atĩa. Nĩaraingĩrire nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na gũpost ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarĩrĩria letting go someone, akiuga mũndũ nĩabatiĩ gũkorwo e ready kũrekia kana in other words let go or like he says it, saying goodbye, nĩyo always be ready to say goodbye to anything. Na in that post, as you can see here, hena kamũndũ karauga kwaheri, na oho he backed up the post with a song, "Goodbye" by Kenny Rogers. Ũhoro ũyũ ũkarigithia mũno tondũ nĩaronekana hena ũndũ arageria kuga, but he's not been direct about it. Na rĩu arũmĩrĩri ake nĩmatigwo makĩyũria, ĩ hihi no arageria kwĩra kwaheri? Who is he letting go? Na to ũguo tu, nĩerĩga kũrekereria ndũmĩrĩri o ĩngĩ o ta ĩno thikũ nini hĩtũku, akiuga, "Stop being the one who makes all the efforts. Sit back and let the ship sink." Samidoh arauga atĩ whenever you're having an issue with someone, but then you're the only one who seems to be making an effort to make things right, sometimes you just have to let the ship sink, tondũ ndũngĩkorwo nowe ũrageria ku make things right. It has to be both of you, but then if it's the, you are the only one making efforts, then you just have to let the ship sink. Maũndũ maya merĩ magatiga andũ na ciũria nyingĩ mũno, tondũ Samidoh nĩaronekana ma hena ũndũ arageria gũtwĩra, hena ũndũ arageria kuga, but he's being indirect about it. Na tũkĩingĩra mwena ũngĩ, Gathee wa Njeri nĩaratuĩkire wa gũcũgio na gĩkeno kĩnene mũno nĩ aikari a Gaturi Ward, kũrĩa araumĩrire ta mũhotani wa MCA Gaturi Ward, na rĩu andũ nĩmaramũkenereire mũno. Thutha wa maumĩrĩra mau kũrekererio, Gathee wa Njeri nĩarathire kũrĩ andũ kũmacokeria ngatho, na ona nginya hena mũtumia ũramũhoeire na angĩ maramoya juju magĩkenerera ũhotani ũyũ wake. He is very happy. Harĩke ndaroya ũhotani ũyũ na ũhũthũ, ona ndarehĩmbĩria ũhotani ũyũ e wika, tondũ nĩarauga this would not have happened were it not for the people of Gaturi. Nĩ aramacokeria ngatho mũno, na oho nĩacokeirie Ngai ngatho, akiuga mbeũ ya Ngai ndĩũmaga. Thanks for the prayers, love and support. Na tukamwĩra congratulations once again. He has really fought as an independent candidate, nĩageria mũno na tukamũ-congratulate mũno. Na ndũkariganĩrwo gũ-subscribe gũkũ gwa Kikuyu Entertainment News, kũrĩa tũkũrehagĩra the latest and trending Kikuyu celebrity news as soon as they happen. Join the team, subscribe now and you'll never miss an update.